Kuithara keire andu. Juge nganira mo ne gweterera kanyama gakihere Kenyambe ndore kana ni gagicamite cumbi gaka to ne gikuria ni turakihia riu koguo no turagithi na mbere wakiri ni twacokereria tuma hariwe na ndacama cumbi ni kega koguo riu turikangie ni henya nigetha tukaria tuma hau hekuragio horo wa ndereti ino ya handshake na guoyo uraingira andu na kana ni ndiraigua na andu angi makiuria atiriri handshake ino no korwo kiria kinene muno ni kurwa na ungumania uria urarema kurwa hau mbere ni undu wa uteti hau ni hega na hari referendum kindu kiria kibeanitwo muno thiini wa handshake ni conducive environment ya thirikari gukorwa ikiruta wira na ni turona muno mugathe Uhuru wa Kenyatta akingira maundu megie corruption no tukoragia atiriri corruption ino irongoreirie ku to at the end of the day ni marageria ku blame muno kindu gitagwa judiciary na no igo muthuri bagakiuga ati mundu agakoragwa agipresume guilty and you are proven innocent later no tukenda kuga atiriri ni kurage na kindu gitagwa mistrust the institutions citu ungicothiria DPP no igo mundu agitwa president uria augire kundu gitagwa Nyayo Stadium muthenya wa Jamhuri arageria kurongoreria taka kuri na rubonge rwa thirikari utaragire kuruta wira nake ngoragia atiriri thirikari ithondekwa ni bonge ithatu judiciary legislature na executive niki kiratuma president age gukorwo makiaranirie na munene wa magoti nigetha matikathi kuruta na nguo thiini wa bururi kindu kiu kia handshake tigakirore na nikio president atindika kiugo tigakirore na angwe ya 2022 aikorwo kwina mundu araigwa ta athikitwo mwaki atarabata gukwiria mwaki na no mundu agitwa deputy president bururi uyu wa Kenya guti mundu ukoragwo kuite ndia twathire gwikia kura 2017 guti mundu twaikirie kura tukimupa promise ati ndugautua president na mundu ndaka behave agetaka ena kindu kiria gitagwa entitlement ya gutuika president koguo MIT kuma rware tiga kuigirwa mundu tha andu aya nimo makathura president wao 2022 na ni moyo ria makathura ona ndabota gukaruga magitegia president na njuke boye kura koguo njuge atiriri riu we ni nie tiga ikuigwagira mundu tha no njuge atiriri when it comes to issues of corruption the president must do much more than he's doing na no nginya teithirio ni parliament ino yao no igu mweshimwa Ndindi Nyoro akiuga wenda ikaraga thiini wa pact ni akoragwo ikirongoria mathabu ma bururi na kiki ta muria ya atiriri mena mweshimwa Icung'wa na ikaraga thiini wa budget marauga ati ni kwari kwina asset recovery mundu ria gukora gika asset recovery ni anti corruption commission ni metete anti corruption commission kana authority area yagire gukora gika asset recovery thiini wa parliament have you called no whether it is EACC whether it is the asset recovery or whoever have you called that person to appear before you I explain gitumikira gratumutiga na asset recovery abotige kidogo reke andu aya tondu nio ene ndetori reke matwire wale maraigua maundu megie kunyita mbeca icio cirarumwo cicoke haria ciagireire hamaretwa njitagwo Njogu wa Ndung'u ni ndugamireire ahuri a biacara thiini wa Kiambu County wa mbere itanoka kiuria kiria ngwenda kuria kihoro wa magoti nyambe njuge uhoro ucio wa asset recovery njuge riria tuona thirikari kana riria mutongoria wa bururi arageria kuhurana na corruption tondu corruption ni erite bururi uyu yothe kanina na kindu kingi twitaga politics thiini wa bururi uyu na ithuĩ tũngĩhota kuona harĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya we are the third developing countries na nĩ bũrũri ũrakũra na rate nene mũno thĩinĩ wa Africa na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta angĩaga kũnyitwo mbaru nĩgetha tũrũe na kĩndũ gĩtagwo corruption na maũndũ maya mangĩ ona mbe mothe amatige tũrũe na kĩndũ corruption bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na nigetha ciana citũ ici irakũra cionio kũrĩa tũrorete nigetha economy ĩkũre na nigetha tũhote kũnyita maũndũ macio mathi koguo niĩ ngwamba hoe tũnyite mũtongoria wa bũrũri mbaru na heshimiwa ũguo oiga nyamũ ici ithatũ legislature judiciary na executive acio makorwo makurorete mbere mone bũrũri ũyũ witũ kũrĩa ũgũthiĩ na nigetha tũmanyite mbaru tuone ũrĩa tũgũthiĩ koguo nĩ ingĩkinyĩra hau njuge turore mbere na tunyite Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru na tuthie na mbere. Thank you. Very good. Ni ndona hathie na mbere uria njitagwo Father George gwitũ nĩ kũrĩa Nashu na nyuma na kĩũria
gitiganite na horo cio turagweta ndagika ino ni tondu twina mai me haha Ondire mheshimiwa na tungicũthĩrĩria kũrĩa gwitũ Nashu Dasha Kiawada gukoretwo kwina thina muno wa mai na kiu nĩ gĩthima kĩenje ndi kana hihi hena mũbango wĩho wa tũrĩnyua mai macio nĩ tondu tũngĩmanyua no tukorwo tuninĩte thina wa mai nginya gũkũ gwitũ Gĩkũyũ nĩ tondu no kuona sometimes nĩ kũrĩ na bunda cirathiũrũrũka na mheshimiwa reke ngwĩre andũ a Gĩkũyũ nĩ makwendete muno na Nashu na ũrabataria wĩkĩre ngie ĩmwe tu ukorwo nginya gatĩ kau kangĩ ke hau mbere itekũgweta nĩ karĩkũ ukorwo nĩ ũrakanungĩra ngie ĩmwe tu na njoke njuge agĩkorwo nĩ ũhoro ũcio wa corruption ũndũ ũcio ũhoro wa president witũ gũkorwo agĩcenjia currency ngwĩciria nĩ harĩ na kamũbango enako kega karĩa twagĩrĩirwo nĩ gweterera na nĩgetha tuone nĩ tondũ ũngĩkorwo wĩna noti ũguo cirathi cigĩcenjagio na cikorwo ciaku ciĩna kũrĩa marima-inĩ nĩ cirĩaga bata. Njĩtagwo Willy Karanja kuma itũra rĩa Gĩkũyũ na he kĩũria kĩũririo nĩ mũyuthi mwenzangu na ndona nĩ kĩriganĩire mũno igũrũ rĩa mĩario ĩrĩga kwario nĩ His Excellency the President kũrĩa aragĩtwĩtire mĩkora twĩ yuthi no ngwenda tũcoke thutha ndĩmũririkanie njamba iria cikarĩte harĩa nĩ njũĩ njamba igĩrĩ mũmbunge Kimani wa Icũng'wa na mũmbunge KJ. Kimani wa Icũng'wa rĩrĩa arũgama rĩa mbere in 2007 arĩ mũyuthi no na agĩũka kũrũgama in 2013 arathurirwo arĩ o kayuthi ka mũthemba aracoka o yuthi ĩyo ĩrathiĩ unopposed nĩ andũ a Gĩkũyũ gũkenio nĩkĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ uge ũrĩmwe atĩrĩrĩ aratake kana arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno nĩo marahĩtũkana kĩrĩa arathiĩ gũkomba no ti ithuĩ yuthi njoke thiĩ njuge na mbere atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arokire Kiambu nĩ tũramuonire na aragĩka maũndũ mega na nĩ ndĩratuĩkire so disappointed nĩ gavana wakwa atĩ mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa Kiambu gavana arokĩrire arauga ndĩrenda ciringi mirioni 60 hote kũrĩ handũ metagwo Kacoba thibitarĩ rĩ agagĩa karĩ kĩu no kĩo kĩu. Mheshimiwa cokia ciũria icio ingĩamba njokie nyanjie na kĩu gĩa batha ũhoro wa maĩ ma Nashu nĩ tũramarongoreria kũmenya ũrĩa tũngĩ harness maĩ kuma Ondire. In fact yesterday Athi Water maugĩte nĩ megũcommission meke mone kana maĩ macio no mahote kũhũrĩka kuma Ondire to njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũgeria kũruta maĩ kũrĩa damu kuma kũrĩa mũtitũ wa Kĩnarĩ na ĩratuĩka nĩ kũ-interfere na maĩ marĩa mathiaga kwa Ndindi kũrĩa gwĩtagwo atĩa gwitũ twĩna maĩ Ndaka-inĩ tondũ maĩ macio no mathiaga ũguo makagera Bandea magathiĩ Ndaka-inĩ koguo he wĩra ũrarutwo nĩ thirikari nene no kiugo kĩrĩa kĩnene no kĩo gĩkũrĩtio nĩ Mĩrĩ Njogu harĩa na noguo ndĩraigua mũndũ gwĩtwo Willy akĩũria responsibility cia thirikari citũ cia matũra kana nĩcio county government maĩ nĩ matuĩkire devolved no twende kũmenya Gĩkũyũ kana Kiambu rĩ thirikari cia county nĩ atĩa cituĩkĩire mũndũ gwĩtwo Gĩcini haha kuma haha Kanyanjara no akwĩre ndũma he mbombo yenjirwo hau na mbombo cienjagwo nĩ andũ maraheo mawĩra makenja mbombo cia maĩ mbombo citarutaga wĩra nginya ũmũthĩ ũyũ andũ matanyuaga maĩ gũkũ twĩ thĩna wa maĩ nĩ gũkorwo Gĩkũyũ nĩ aragwo nĩ itũra itongu no nĩ mwena wa Kabete kwa Njehu kwarĩ gũtongu mwena wa Gĩkũyũ tũtirĩ atongu area ĩrĩa nene nĩ area very dry area ya Ndeia na gũtirĩ maĩ na ta kũrĩa kwĩ SGR kũrenjirwo mbombo mita 400 gũkĩaga itata ona rĩmwe rĩa maĩ koguo tũtangĩona support kuma thirikari nene naguo batha twĩkĩte na Athi Water na Minister gwĩtwo Chelugui no tene tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ ũhoro wa gwĩciria nĩ atĩa tũngĩteithia Ndeia na ti mwena ũyũ witũ tu nginya mwena wa Limuru na mwena wa Kiamba gwa Gacuri ona kũndũ gũtarĩ maĩ no atĩrĩrĩ tambotigĩre oro hau Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa he kĩũria kĩũrio nĩ mwanake ũyũ ũhoro wa ũtongoria wa andũ a Kiambu kaĩ rĩrĩa rĩngĩ tuonaga president athiĩ gũcera handũ rĩ andũ itũra rĩu magacemania atongoria itũra rĩu magacemania magabanga mũtaratara mwega makaiga president oka tukamwĩra maya rĩu rĩrĩa president arokire gũkũ ũguo araiga atĩ arokĩte kũ-launch arĩu rĩ kamũtarĩ na mũcemanio ta atongoria Kiambu mũcire ndereti ĩyo wa mbere mwanake ũcio gwĩtwo Willy ndangiuga na tigũcia nĩ Willy auga nĩ wakiri kana mũndũ ũyũ wĩtaga wakiri nĩ mũndũ ũyũ wĩtaga wakiri ũkwaragia ũhoro ũcio president ndokĩte Kiambu kũ-launch arĩu
Gacuri muthuri ni kwenda menyere biũ okite ciake kuhe mũno. certificate Nĩgetha aria ndagĩe na demand letter. maragraduate Aha. kuma riu-ini mathomithĩtio ni Kasoba. Kasoba Ĩrĩa iheaga andũ Mama mbeca Care. makanyue Mamucoba. Mama County, Mama Care. Na nä gå kä rä arä angä marä nakuo kå rä a Ndumberi a Kasoba na mä taratara ä yo yothe korwo ä rongoreirio wega wa gå teithia andå nä mä ega no ä ngä korwo ä rongoreirio kå hata mbia cia andå gwä ka maå ndå mataroneka gwä project nyingä må no guo raigua andå aya magä kwä ra mathibitarä matigirwo makwo nä rijimu ä yo ĩngĩ mateanä irio in fact kä rä a kä mwe gä tå mä te Gacuri bå rå ri å wage circulation ya mbeca na nä å horo tå raciraga last week na andå a treasury nä thirikari citå cia kauntä gå korwo ihinyä rä irie andå arä a marutä te mawä ra thä inä wa thirikari cia kauntä kwaga kå marä ha project cianjä tio nä magavana ma mbere kwaga kå rä kä rä rio na angä korwo gwä corruption ĩngĩ ĩkĩrä te ä yo to nä mbia cia må ingä cianyitirwo igä kä rwo niä ndathurwo gå kå Kikuyu Gacuri project iria ciothe Mheshimiwa Nguyai anjĩrĩirie nĩcio ndambĩrĩirie nacio kũrĩkia gavana nake athurwo agĩrĩire kũmenya ndarathurwo oke anjie project ciake tondũ ũrĩa mũno yake rĩ ndarathondeka project icio ci ciake nĩ cia mũingĩ ũyũ mambe marĩkie project icio na matigĩrĩre nĩ ciarĩkĩrĩra kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kiuma ũhoro wa recovery ya mbeca cia ũici hau niĩ nĩ ngoretwo ndĩ very vocal ũhoro-inĩ ũcio wa asset recovery no iguire ũyũ wĩtaga wakiri na niĩ no ngwĩre nĩ wakiri bandi ũyũ agĩtwĩra atĩ nĩ wĩra wa EACC gwĩka asset recovery kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ DCI EACC DCI agĩũka gũkũnyita Friday rĩ nĩ arauga arakũnyita tondũ nĩ ũiyĩte kana nĩ ũkuruhanĩtio na ũici wa birioni 30 agĩrĩire gũkorwo ĩkĩte ũthuthuria akamenya birioni 5 wĩkĩte ona birioni 2 wĩkĩte ona agathiĩ igoti-inĩ ahũthĩrĩte wakiri wa ma tigaya agathiĩ akauga atĩrĩrĩ indo ici rĩ nĩ ciambe ifrizwo nĩgetha akorwo nĩ mũgũnda ũgũrĩte kana nĩ ngari ndĩgatransferwo nĩ tuonire ũguo ciekwo ũguo na NYS ya kerĩ NYS ya mbere rĩ yathire kũ ici rerwo cia Kenya Pipeline rĩ cio rĩ nĩ irĩkũ tuonete igĩfrizwo macio nĩmo tũrauga nĩ tũtige vipindi rĩ cia gũtwara andũ igoti-inĩ no tũtirĩ na vipindi rĩ cia kũnyita indo icio kũrikava kĩũria kĩu kĩorio nĩ mũthuri ũyũ kĩa asset recovery rĩ nĩkĩ gĩtũmaga inyuĩ mawakiri mũhane ta mũkũritũhia ndereti ĩyo ya kũrikava indo icio nĩ ũndũ wa rĩrĩ article 40 ya constitution Mheshimiwa Icũng'wa Gĩchirũ nĩ ũkũthiĩ ũrevisit gatiba gaku nĩ karĩtio ũhoro wa protection of properties right of properties na mũndũ apresume kwa kĩndũ kĩu nĩ gĩaku nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ igoti-inĩ ũpresume ũrete evidence wonanie atĩ kĩndũ kĩu ndwagũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire the back lies with the DPP and the back lies with the DCI But backs don't lie. the DCI rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka investigations Nĩaria gĩthũngũ kĩa ma. nĩ wagĩrĩirwo gũkũ kwaragio Gĩkũyũ ti Gĩthũngũ gũthiĩ kwaria Ndagore ti Gĩthũngũ gũkũ kwaragio Gĩkũyũ the back lies with the DCI nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩka investigations no nĩ tũronire atĩrĩrĩ mũthenya wa Jamhuri andũ arĩa Icũng'wa araria ũhoro wa atĩ matirathiĩ igoti-inĩ makauga ũfurizi matirauga Icũng'wa nĩ aiyĩte kĩndũ gĩkĩ tondũ kũratuĩka ayuthi arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩmo maraia na nĩkĩo president araugire ũguo if there is no evidence or application ĩrĩa ĩretetwo igoti-inĩ rĩa kuga freeze this account confiscate this car confiscate this building igoti rĩtingĩhota kumĩrĩra rĩuga atĩrĩrĩ nĩ twagwata ngari ya Gacuri nĩ twagwata ngari ya Icũng'wa the court must be moved koguo mũndũ ũrĩa arafail thĩinĩ wa process ĩno ya kũrikava indo nĩ mũndũ ũrĩa gwĩtwo DPP ona ti asset recovery agency tondũ asset recovery agency ndena capability ya gũthiĩ kũmove igoti rĩthiĩ rĩikave indo without an application in court no nĩ tũronire atĩrĩrĩ DPP ararega akũnyita rĩ athiĩ igoti-inĩ ena ũira ũcio orie igoti rĩ freeze ithenya rĩa kũmũria kĩũria kĩu mũramũririe ũratũria thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ithuĩ nĩ kũmũha certificate na kũmũha mahonora rĩ madigiri arĩa mũramũheaga mũthenya ũngĩ that should be the question you should be asking ũrĩa ingĩenda kuga rĩ nĩ ndathikĩrĩria mũthuri especially kaũndũ kau ka ungumania tondũ nĩ kaũndũ ngoretwo ngĩkĩrĩra kĩng'i mũno bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa mothe manahanĩka marĩa metagwo critical junctions ũndũ gũkũ gacenjia ũrĩa bũrũri ũrathiaga na mbere kuma hĩndĩ ya independence gũka hĩndĩ ya Multiparty gũtirĩ hĩndĩ maũndũ ta maya mawinagwo kana makahotanwo na njĩra ya kũrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ mekagwo ndũngĩrũmĩrĩra gatiba Kenya thaa ici harĩa tũkinyĩte
na ndirauga with all due respect with the rule of law no harĩa ungumania wa Kenya ũkinyĩte rĩu ti horo wa gũthomaga gatiba tondũ mũndũ ũyũ ũiyaga thikũ ici gacũrĩ ti andũ arĩa maiyaga tene njũma kũrĩa Kabũkũ gwitũ ti andũ arĩa maiyaga igwa cia guka mũndũ ũrĩa ũiyaga thaa ici nĩ wakiri ta ũyũ nĩ mũndũ mũthomu ta wakiri ũyũ kana ũcio ũngĩ akĩiya already ambĩte gũthoma gatiba na akamenya property icio arauga hatia anga cia bote rĩu akĩiya already nĩ ekavĩte harĩa bũrũri wa Kenya tũkinyĩte gacũrĩ kwa mawoni makwa nĩ wĩyo gakorwo na nĩkĩo koragwo ngiuga kĩndũ gĩtagwo asset audit ũgakorwo ũkoria atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ũrambatia rĩu ũkinyĩtie ngoroba ya 24 rĩ na we mũcara waku twarora nĩ ciringi ngiri wakiri ũkũreka njari kana rekia korirwo nĩ ndogo hahana ta mũndũ ũnyuĩte bangi rekia ũkoria atĩrĩrĩ gacũrĩ nyũmba ĩno waka na we nengĩ ũraka yakinya ngoroba 24 rĩ na ta mũndũ ũrarĩ ngathĩti-inĩ rĩ wĩna Range Rover na iria ingĩ rĩ indo ici warutire kũ mbere ya kũria ciũria icio na mbere ya tũrĩtwo igoti-inĩ rĩ indo icio cioywo na gacũrĩ nĩ hagũkinya handũ thirikari na niĩ nĩguo ingĩenda tũkinye thirikari ĩgakũria nĩ ũkwenda tũkũhe marũa ũrĩre bũrũri ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kũrĩa gĩgũgũkora otherwise twatinde tũkĩpampa andũ ũkaiya anga DPP ũgatwarwo njera ũrakomera mĩkondoro ena ugacoka ukamwa wetereire VX gwetereire igutware muciĩ reke ndĩkie weekend ndenda kũmũreka inyuĩ rĩ twĩra gũtirĩ hĩndĩ corruption ĩgathira maũndũ maya ma corruption must be fought within the law tuitirie kidogo tondu Ken Wakora aranjĩra wona nani ndarega gwĩkwo audit ĩyo marauga wamĩta kĩ asset audit rĩu nani asset audit ya kanyama gaka gakonda hota gwĩkwo gathiĩ okorwo ndikũrega Ken Wakora ya mbere mũhoro kidogo tucokererie